Ndakugeithia na ngeithishe ndo wa Mwathani tu Jesu Kristo rucini rwa umuthi ngwiraga ngoragwo na mwihoko utanginyihanyiha ati Ngai tene akurithitie na agakugitira na agakumenyerera na nini ekete go thiini wa kiungona kia ngoro yakwa ni amu ni akioretwo ari murithi wa ngoro yakwa ni andeithitie na akagia no horo wothe wa kugitira na kumenya na kuginyanira muthenya uria witagwo umuthi guku ti kungi ni Njata TV utheri wa ruriri tabarira ni kiugo kia umuthi ni ngetwo Bishop Paul gikena ni tondu wa kuhe muthenya wa umuthi muthenya wa Friday naguo thayu na wega na gikeno kia roho mutheru giakwa githiini wakwa na ni ngwihoko nake Mwathani ekite ugo thiini waku na gutira makania haria hothe urakoretwo iki no ni ati tukirikiriria turahoya ati Jehova Ngai ni gututeithia na guteithio rikiriria na uhotani uria ari murwaru arikiriria no horo wa kugia na thayu na kuhona uri roretwo ni hinya rikirio no horo wa kugia na hinya thiini wa Mwathani ona andu othe thiini wa bururi turikiria wikire na kugia na thayu tondu Jehova Ngai ari ogiteine na araturithia ni aratugitira ni aratumenyerera na ni ati muthenya ukiaga ni tondu wa Ngai no gatuka ni tondu wa Ngai na wale twihokete Ngai ni tondu wake tugatuika ahotani kuona ni twaheo na ni twagairwo umuthenya wa umuthi reke itucokie ngatho nigetha tuthie na mbere na kiugo kiria roho mutheri egutuhotithia muthenya wa umuthi Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo ni twaguteana ni twakunenehia amukira ngumo amukira ogoci ni tondu Jehova Ngai umuthi ni muthenya wa gutiria hakiumia nigetha tuingire thiini wa weekend ukoretwo hamwe na ithuĩ na ukoretwo uri mwega ukoretwo uri mutugitiri na ukoretwo uri mutumenyereri amukira ngumo amukira ogoci thengio ni tondu ukoretwo umwe witu ukoretwo na weekend tu Mwathani na riu Jehova Ngai turaria ati ni akurikirira na thayu aria makoretwo mari arwaru mekurikiriria na kuhona thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu aria maroritwo ni hinya mekurikiria na kugia na hinya ni tondu thutha wa nduma ni utheri munene Jehova ni tukwihokete na njira ndikiru ngoro-ini citu Mwathani ni tugwetereire na njira ya magania ngoro-ini citu Mwathani ni tondu Jehova uri o Ngai witu no uri o gitini weka uguo ngumo no gocina itairo gucokerera ni wega roho ni tondu wa roho waku ni wega ni tondu wa studio no ni wega ni tondu uhingurire Njata TV utheri wa ruriri Mwathani ni wega Ngai urogocwo urokumio rwa mbarario ukirwo ku iguru ati guthera ni we Jehova gaturumeka uthingu na ithuĩ twahoya gutherio niwe rucini rwa umuthi wata studio na roho waku Jehova ge hamwe na ithuĩ na riu ningi tabarĩra-inĩ ino ona iria ciothe ikurũmĩrĩra muthamaki mwega reke wega waku na uthamaki waku ituthamakire naguo bũrũri ũyũ Ngai uri o moko-inĩ maku tuhingĩre na turũgamirie ũru wothe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na tondu we niwe mwihoko na niwe kirigiriro gutiri ungitucothereirie niwe Ngai na tondu Jehova Ngai wako ngona hinya no hoti uri ogwo koine gwaku reka guoko gwaku ikara iguru ritu kugia na thayu thiini wa kaunti ciothe ndurire-ini ciothe na eka uguo ngumo no gocina gitoiro gucokerera na tugithie na mbere na kiugo kia muthenya wa umuthi roho waku ni agi hamwe na ithuĩ ni atutongorie na ni thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu twana twacokia ngatho amen amen Ngai tu arokurathima na Ngai tu arotwika wega muthenya wa umuthi ni tondu muthenya wa magegania na ni wa Friday anegena ni Friday tondu ya kinya ni menyaga kwina kirikiro rigia kigo kiria gethe tukoretwo tukiaria wiki iyo na ni wega mundu wa Ngai nayo kinjire urarahukira ku na kigo gutwarite atia wiki ino na ndumiriri yo umenyitite atia na 0701 17 17 17 na Ngai tu aroturathima tukoretwo tukiaria horo wa gutia muthenya wa thabatu wathikane tondu wa thabatu na niguo ndirahoya Ngai atuteithie kana roho wa Ngai atuteithie kurikiriria muthenya wa umuthi na nigetha twarikiriria hinya nonene wake itwane hamwe na ithuĩ na ira ni turonire ati mundu niwe wa gwathana na niwe munene gukira thabatu na niwe Mwathani nginya wa gwatha muthenya wa thabatu ritwa ria Ngai rirogocwo ni wega ni tondu ndumĩrĩri ino iranginyĩra no wega ati ona tutanjiririe mwarahukire kwarahuka na Njata TV utheri wa ruriri ini mwe mukoragwo muhinya wako hende yo nyandikira ndumiriri ni ngoragwo ngena ekai quality theru hinya wa Ngai na kiugo kia Ngai gwi kundu kirathi kiraingira tukoretwo tukiaria uhoro wa muthenya wa thabatu na ni wega ni tondu wa kiugo kiu na turona atiriri Mwathani arikia guka ndokire kunina watho wa Musa no okire kuhingia niguo turonia mandiko magitwira thiini wa ibuku ria Mathayo na Jesu akirikia gukari agikorwo ru ningi thabatu ni yagia na hinya tondu we mwene niwe watwikire munene wa kuri hekaru na agitwika nginya munene wa gwathaga muthenya wa thabatu riu ndenda tuthie tukirikireirie nigetha tuthie thiini wa ibuku ria Mariko igiri muraini wa 23 Mariko
igire muraini wa 23 nigetha tuthie tuhutĩtie uguo fasi mandiko ni maingĩ mararia ũhoro ũyũ no tuguthie tuhutĩtie na nigetha tukirikiria twanjiria hĩndĩ ya Musa hĩndĩ ya metaga maikaraga thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano turoka ũguo turakora hĩndĩ ya matuko maria hekaru yakirwo na kĩanjia gwĩtwo thinagogi na turakora mwathani rĩu rathiĩ thinagogi nigetha tũrĩkĩrie ũmũthĩ tukore iretwo atĩa na ihana tatĩa kĩo gĩko gĩatirĩrĩ na thĩinĩ wa Mariko kĩo gĩko gĩatirĩrĩ igĩrĩ mũhari wa 23 ningĩ gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ agĩthiĩ nĩgũthiĩ athiaga mũthenya wa thabatũ akagera o mũgũnda-inĩ ona wa ya ngano nao arutwo ake makĩrika gũtua ngira cia ngano magĩthiaga nao afarisai makĩmũria tarora megwĩka ũrĩa ũtagĩrĩire gwĩkwo mũthenya wa thabatũ nĩ ũndũ ũkĩ nake akĩmoria atĩrĩrĩ kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa abataire abatire akahuta we mwene akahuta na arĩa marĩ nake agĩtonya nyũmba ya Ngai rĩrĩa Abitharu arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩrĩa mĩgate ĩrĩa igagĩrwo Ngai ĩrĩa etagĩire kũrĩo nĩ andũ tiga athĩnjĩri Ngai ona akĩhe arĩa marĩ nake mũraini wa 27 ha nĩho tũrathomete ira tukona atĩ ũrĩa wothe gwĩthiaga ũgĩakinya nĩ kũruta igongona thĩinĩ ũgakinya hekaru maũndũ marĩa mothe mateng'eranagia na mũndũ na kĩo kĩu kĩratũrateithio nĩ roho wa Ngai na njĩra nene mũno rĩu mũraini wa 27 nĩho ndenda tũkĩanjĩrĩria agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ mũthenya wa thabatũ wekĩrirwo nĩ ũndũ wa andũ amen mũthenya wa thabatũ wekĩrirwo nĩ andũ na ti andũ mekĩrirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa thabatũ ĩno wanyita Mariko igĩrĩ mũraini wa 27 mũthenya wa thabatũ wekĩrirwo nĩ tondũ wa andũ no ti andũ mekĩrirwo nĩ tondũ wa mũthenya wa thabatũ na ririkana andũ a Ngai andũ marĩ aingĩ o ta ũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ gũkũ thĩ no nĩ atĩrĩrĩ Jehova Ngai nĩ aheire thabatũ nĩrĩa arutire ũkombo-inĩ nĩrĩa arutire bũrũri-inĩ wa Misiri nĩrĩa augire nĩ andũ akwa nĩrĩa augire rũũ nĩ rũrĩrĩ rwakwa nĩrĩa augire nĩ rũciaro kana mbarĩ ya Isiraeli tondũ acio nĩo erutĩire na akĩmendera na akĩmeguũrĩria na akĩmehera thabatũ mũndũ wa Ngai ririkana ũndũ ũyũ ũmwe kwarĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na kwarĩ andũ mĩthemba mĩingĩ no aya marĩkia kũrutwo ũkombo-inĩ aya marĩkia kũrutwo thĩna-inĩ ũcio Ngai akĩmehera thabatũ we mwene kanitha wa Mwathani kũrabatarania kũrĩa warutirwo na ũrĩa waiguire na ũrĩa gwekĩkirwo thĩinĩ waku nĩgetha ũkinye atĩ rĩu nĩ ũkũmenya Ngai nĩgetha ũkinye atĩ rĩu nĩ ũgũtungatĩra Ngai nĩgetha ũkorwo nĩ ũkũmenyerera mũthenya wa thabatũ nĩ kũraringana kũrĩa ũrutĩtwo nĩ kũraringana ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai amwe andũ nĩ gũtwarana matwaranĩte na Ngai Ngai agĩthiĩ akĩmeguũragĩria we mwene akĩmeguũragĩria ũrĩa endaga gũtungatĩrwo Ngai akĩmeguũragĩria kuma igũrũ tondũ Ngai arĩ igũrũ rĩao na ũndũ ũcio gĩtuĩka wa kũrũmĩrĩrwo nĩ njiarwa tene na tene na nginya ũmũthĩ kanitha wa Ngai noguo tũrarũmĩrĩra nake Ngai arĩkia kũmeguũrĩria ũgĩgĩtuĩka wa gũkĩrũma nĩkĩo tũronire Jesũ arĩkia gũka agĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra na rĩu nake Mwathani we mwene akĩmera atĩrĩrĩ thabatũ yekĩrirwo nĩ tondũ wa mũndũ no ti mũndũ wekĩrirwo tondũ wa thabatũ ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩokĩte mbere ya kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩĩ gĩokĩte mbere ya kĩrĩa kĩngĩ mũndũ agĩũka mbere ya thabatũ no akĩoneka mũndũ nĩ ndamũruta ũkombo-inĩ mũndũ nĩ ndamũruta mĩnyamaro-inĩ mũndũ nĩ ndamũruta kĩeha-inĩ mũndũ nĩ ndamũruta kĩnyariro kũrĩa nyariragwo ũguo Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ niĩ ndagwĩkĩra maũndũ maya ndũkĩreke hagĩtũre rũri gatagatĩ gaitũ nawe rwagũtũra rũririkanagwo nĩ njiarwa ciaku ciothe atĩ niĩ nĩ niĩ ndakũrutire bũrũri-inĩ wa ũkombo niĩ nĩ niĩ ndekĩrire rũri gatagatĩ gaitũ nawe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo andũ a Misiri marĩ okuo no matiekĩrĩirwo rũri ona matiramenya thabatũ nĩkĩ ona matiamenyaga igongona nĩkĩ no aya Jehova Ngai erutĩire na agĩtwarĩra aya nĩo amerire thabatũ yekĩrirwo nĩ tondũ wanyu tondũ mũndũ wĩtagwo mũndũ angĩũrio agĩtũra ehangagia ũtukũ na mũthenya na agũgakua atarĩ arĩkia mĩhango tondũ ona arĩa makomete ti atĩ nĩ mĩhango manarĩkia no mũndũ atũraga athiaga ũtukũ na mũthenya tondũ thĩ ĩrĩa tũrĩ na ũmbi ũrĩa tũrĩ naguo na thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ agũtũra mũndũ athiaga acaragia na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ngoro ĩkinya akakwĩra atĩrĩrĩ rĩu ngoro yakwa hurũka ũrĩe no nyue ũguo mũndũ akĩoneke gũtũra mahenya-inĩ ma gwetha akĩona nĩ akariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa mũrutirwo wa bũrũri
wa ukombo Ngai akimwikirira thabatu nigetha etuike ya kuririkana kana ruri to mandiko mathiete magiturutaga aria marumirire ni ruri rwa gutura gatagati gaitu na Jehova uguo hindiria we thabatu thiini waku ri na hindiria we na utetete kana urathi nyumba-ini ya Ngai ri he ruri ruonekaga rutari na andu acio matathiaga rutari na andu acio matahingagia uguo he ngurani nene muno he mundu utuikite wa kumenya thabatu niki he mundu utuikite wa gutia muthenya ucio he mundu utuikite wa gutia maundu make mothe nginya tuku turia tuigaga ucio ni atigire nginya ciama iria tuigaga ucio ni atigire maundu maria yani akiamura muthenya wa thabatu ni tondu wa Jehova Ngai wake uri utumaga ngoro yaku mundu wa Ngai kuma riria waciarirwo na riria warinda iture huraga na ndiri yakira haleluya iture huraga na riria rahura getika ati we muoyo no ukaonera Jehova Ngai ucio kamweke gakumunenehia kumutia kumwambararia kumucokeria ngatho ngwira nginya gukira gukira na thauto uguo rimukirite rugu ngimare ru nigetha mathie wira na uguo na urio mundu yani nginya gucokereria hwaini ri rikoragwo riri igongona ria Ngai thabatu igikirwo ni tondu wa mundu no agicoka kimera atiriri muthenya wa thabatu icio ni cio cia mathani we mwene wekirwo ni undu wa andu uguo andu nigetha mautiage no kihitukio no gituika watho no gituika aria mamurirwo maumenyerere no ni atiriri not mundu wekirirwo ni undu wa muthenya wa thabatu gugagituika atia Waituika ati muru wa mundu ni mwathani ona wa gwathaga muthenya wa thabatu amen waituika ati muru wa mundu ena hinya ena wathani wa gwathaga nginya muthenya wa thabatu tondu we ne wakuire thabatu ria magegania agikua igongona ria tucokirie riu he Ngai agikua akineirutira mwiri wake we mwene akineana akiuragwo gikuo kia mutharaba akiuragwo gikuo kia mwiri nigetha nie nawe tuhota gucoka he Ngai nigetha thabatu ito na Ngai rituike nyamuriku na rigonga na rutukiriruta haleluya maundu riu magicenjia na macenjire na ndijerereku nigetha mathie thabatu iri ya mbere kana mathie hema-ini ya gitungano ri kana mathie thunagogi-ini iria ri kana mathie hekaru-ini iria ri ritwa ria Ngai rirogocwo marindo mathia manyitite na magongona mathia makuite no mwathani arikia gutuika wa kukua na kuriuka uyu riu agituika munene wa gwatha thabatu maundu magicenjia ritwa ria Ngai rirogocwo na maundu megucenjia ta atia kanitha wa mwathani muthenya wa umuthi we muno wa mundu ni muthenya wa gwathaga nginya muthenya wa thabatu teke tuthie thiini wa thukuru ya Akorinitho wa keri ithathatu muraini wa 14 2 Corinthians chapter 6 verse 14 ritwa ria Ngai rirogocwo nigetha riu tumatuko-ini matumwo no guthie turathie muru wa mundu ni atuika munene wo muthenya wa thabatu na wa gwathaga thabatu na riu yekirwo ni tondu wa mundu nigetha mundu uyu warutirwo kombo-ini na nikio wemenyagirira thabatu yaku tondu we niwe muira wa kuria warutirwo we niwe muira wa kombo uria wari we niwe muira wa mathina maria watunganite namo tondu Israeli nio mari aira makuria marengaga nyeki na maturubai na maundu maria mothe mekaga ngwiraigwo guo nigetha uhumburie na nigetha tukinye ho tondu tuguthie tuhiahiuhite umuthi mandiko makaga atiriri na hekaru ya Ngai ri yake hota atia kurikanira na mihianano amu ithuiri ni ithue hekaru ya Ngai uria uri muoyo ota uria Ngai oigire atiriri nigutura thiini wao na jerage gatagati-ini kao na gutuika Ngai wao nao matuike andu akwa haleluya nikio ni kiugo kia Ngai na hekaru ya Ngai ri yakihota atia kurikanira na muhianano amu ithue ni ithue hekaru ya Ngai uria uri muoyo ota uria Ngai oigire atiriri gutura thiini wao na jerage gatagati-ini gutura thiini wao uguo riu ni kuri na ndu wongerereka makiria hekaru ya mbere iria twathiaga gutonya yatonya gwetagwo thunagogi nere ya tonya hekaru yani hekaru na thinagogi ciari undu umwe no ni atiriri mwathani arikia kwambata na roho wa Ngai munene wa hekaru arikia kwambata munene wa gwatha muthenya wa thabatu arikia kwambata agitutumira roho mutheru riu roho mutheru nake matuko-ini maya ma Akorintho ri twi matuko-ini ma roho mutheru twi matuko-ini matumwo Paulo agitumburira wega agiteithitio ni roho wa Ngai akiuga atiriri kamutare muramenya inywe ni inywe hekaru ya Ngai haleluya uguo hekaru ya
mbere kianjĩrĩria thĩinĩ wa mũndũ, hekaru ya mbere ĩgĩkinya thĩinĩ wa mũndũ, na njĩra ya igongona rĩa Mwathani Jesũ we mũnene wa hekaru rĩgĩkinya thĩinĩ waku, nĩgetha ũgĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa hekaru ĩrĩa ĩngĩ ĩgakorwo thĩinĩ wa ngoro yaku. Rĩu nĩ wĩkĩrĩtwo thamiri ya kũmenya wega na kũmenya ũru. Rĩu nĩ wĩkĩrĩtwo thamiri ya gũkũũrana, tondũ wĩra wothe rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo, na nĩkĩo Mwathani arĩkia augire kana arĩkia gũkua na kũriũka akiuga ũhoro nĩ warĩka. Rĩu andũ othe nĩ mataũkĩtwo na andũ othe nĩ mamenyete, na nĩkĩo Farao akauga atĩrĩ, ndĩceraga thĩinĩ wanyu na njerage gatagatĩ-inĩ kanyu. Ta imagine Mwathani agĩcera thĩinĩ waku na agĩcera thĩinĩ wakwa. Ũguo Mwathani akambĩrĩra gũcera thĩinĩ wakwa, Mwathani akambĩrĩra gũcera thĩinĩ waku. Haya, tũgĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa thabatũ ĩno ĩngĩ tũgũthiĩ rĩ, ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, agaceraga gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na njĩra nguhĩ ndenda kuga atĩa? Ta reke Mwathani ambĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ waku, nĩgetha ume thĩinĩ wa hekaru ĩyo, nĩgetha ume harĩa ũrĩ, nĩgetha thabatũ ya mbere kana ithuĩ hekaru kana ithuĩ Ngai aracira kwanjĩrĩria gũceraga thĩinĩ waku, atĩ ũgĩthiĩ ũguo ũrathiĩ wĩna Mwathani, atĩ ũkĩaria ũguo ũraria wĩna Mwathani, atĩ ũgĩigua ũguo na matũ maku ũraigua wĩna Mwathani, nĩgetha ũthiage na Mwathani ũgĩthiĩ thabatũ-inĩ ha kĩgongona-inĩ kana ũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũgakinya nyũmba-inĩ ya Ngai, Mwathani akanjia gũcera, tondũ nĩ agũcerete thĩinĩ waku rĩ, kana tiguo kiugo kĩraiga, yani agaceraga amu ithuĩ nĩ ithuĩ hekaru ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ti Ngai ũrĩa ũkuĩte, nĩ Ngai ũrĩa muoyo, o ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũũra thĩinĩ wao. Reke Mwathani ambe aikare thĩinĩ wa hekaru ĩyo yaku. Thĩinĩ nĩ tũnyite kiugo thĩinĩ, ti nja, nĩ thĩinĩ, nĩ ngũtũũra thĩinĩ wao. Ũguo ngoro ya mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũgarũrwo, rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũmenyana na Ngai, rĩu nĩ ĩtuĩkĩte hekaru, haleluya, ya gũikarwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo Farao oiga atĩrĩrĩ, ngũtũũra thĩinĩ wao na njerage gatagatĩ-inĩ kao. Hĩndĩ ĩrĩa twakinya kanitha-inĩ, nĩ tondũ tũgũkora ĩgĩtwo rĩu kanitha, na nĩ tũgũthiĩ na maandĩko nĩgetha matwĩre matukũ macio rĩu nĩ gũthama rĩtwa yaumire hema ya gĩtũngano ĩgĩũka thunagogi na ĩgĩũka rĩu hekaru. Nĩ tũgũthiĩ na maandĩko tũroeka na ĩkũrĩkĩrĩria matukũ-inĩ maya tũrĩ ũrĩa eretwo. No nĩ atĩrĩrĩ, twarĩkia gũkinya kũu rĩ, tondũ Mwathani nĩ acaria thĩinĩ waku rĩ, tondũ Mwathani nĩ acaria thĩinĩ wakwa rĩ, yani ndirĩ na maũndũ njũkĩte nguanĩtie kana maũndũ ũkĩte ũkuanĩtie rĩ, twakinya kũndũ kũu Mwathani akanji kana Ngai akanjia gũcera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ndũngiuga amen hau ĩ? Thank you. Amen. Gatagatĩ-inĩ kao ngũtuĩka Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Hallelujah. Tondũ wa ũguo rĩ, maandĩko magĩthiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, umai thĩinĩ wao, umai thĩinĩ wao mũikare mwĩamũrĩte kũrĩ o. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Inyuĩ mumenyete ũhoro wa thabatũ na mũgagĩtaũkwo nĩo wega. Nĩ wega gũikara ũmĩmenyereire mũndũ wa Ngai na gũikara wĩtigĩrĩte Ngai, nĩ tondũ arĩceraga thĩinĩ waku, agĩcoka gũcera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Akamba gũcera thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ, agĩcoka gũcera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndaiga ngũthiĩ hutĩtie na nĩ kũrĩ na maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai wa mbere verse kana Akolosai ni chapter 1 turutie verse 24 kwa gatiriri kio kege kwa gatiriri na rĩu rĩ nĩ gũkenagenaga nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa nyamaragio nayo nĩ ũndũ wanyu. Amen. Ũcio nĩ Paulo ũrathiĩ na mbere agauga atĩ nĩ gũkenaga nĩ tondũ wa mĩnyamaro ĩrĩa anyamaragio nayo nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ a Ngai. Agathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ, na nĩ hingagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa mwene matigari ma mathĩna marĩa Kristo athĩnirio namo. Amen. Ũguo hĩndĩ ya Paulo etaũkirwo na hĩndĩ ya Paulo emenyire na hĩndĩ ya Paulo ahĩtũkagĩra mathĩna-inĩ, onire tarĩ kũhingia atigagia matigari ma Kristo marĩa Kristo atigĩrĩtie kana okorwo wĩra wothe warĩ mũthiru, akauga nĩ ta hingagia mĩnyamaro ĩrĩa yatigarĩte ya Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ ũndũ wanyu. Ngamahingia nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wakwa, nĩguo kanitha, haleluya,
Mathani arogoco riu niguo kanitha kigo kanitha gikiandia kuingira uri turagomana riu uri tuceraga riu uri tuthiaga riu ikima hekaru kana marito macio mothe moka metagwo no ni atiriri niguo kanitha naguo niguo ndatuirwo ndungata yaguo amen kuringana na wira uria ndaheirwo ni Ngai wa kumuroraga nigetha ngehunjagia nigetha ngehingie uhunjia wa uhoro wa Ngai amen nigetha hindi guthie nyumba-ini ya Ngai gutiramakania ni manyamariko iriku tunganaga nayo haleluya gutiramakania ni mathina mariku tungaga hindi guthie kanitha mundu wa Ngai no ni atiriri mundu wa Ngai haleluya ni kuhingia uhingagia minyamaro ya Kristo ni kuhingia uhingagia uria Ngai endaga nigetha uhunjia uria wekirirwo thiini waku ri nigetha utungati uria wekirirwo thiini waku ri ugakinyanira uri na uyiriru wa mwiri wa Kristo kana uri na uyiriru wa wega wa Ngai toria mwathani endaga inabera kundumira ndumiri yangu ni iraginya no muthindere tuthome ndumiri wega fiu 0701 17 17 17 na ni tuguthoma ndumiri na ujire kigo gikiri gya gutwara atia wacenjia atia wagaruruka atia watio muthenya wa thabatu atia na riu ire turehete kuyatiri hekaru kana thabatu kana igongona ria njegie thiini waku nigetha ugicoka guthie kuria kanitha-ini Ngai twagacera twina rwimbo rumwema tukiina rwa keri roho wa Ngai agiire hamwe na ithi anjirie gutuguuriria ria bururi tuguika anjirie gutwira ria tukuhoya anjirie gutumenyithia maundu mari arenda anjirie gutumenyithia ururire gutukora nigetha tukahingithia amukenagia kuguuririo ni roho mutheru nigetha maria moru tukahingithia na maria mega tondu saitani ageragia kurwa na mwage tuhingiriria tukoya hinya na wathani tukamohorithia tukamegwatira magatuika maitu andu a Ngai hallelujah thank you Kio ya thina mbere koiga atiriri nigo kenagenaga ni tondu wa Ngai kigo giki ungikitonya wega na kingira thiini wa mundu igua ikara hindi ciothe akenete nginya ukiroka igua ona urari na stress wai ni tondu wa kigo kia Ngai ni wagia na thayu na mandiko makoiga atiriri ketawe turikie mandiko na riu nigo kenagenaga ni undu wa minyamaro iria nyamaragio nayo ni undu wanyu na nikuhingia thiini wa mwiri wakwa mwene matigari ma mathina maria Kristo athinirio namo ngamahingia ni undu wa mwiri wake naguo ni undu wa mwiri wake naguo mwiri ucio wake ni uriku niguo kanitha nigetha kanitha urugame nigetha kanitha wihande he haria urabatara kunyitirira nigetha kanitha ucio thiaga urugame he haria haku mundu wa Ngai na niguo ceragirwo na niguo nginya otiraga we not uria uyu ni athiaga tene uyu uria ungi niguo acera mwathani arogocwo haya niguo kanitha niguo ndatuirwo ndungata yaguo kou uthiaga kanitha-ini ri mwathani arogocwo kou nikuo Ngai agutwite utungatagire nginya iguru ma ringi guranirio kou nikuo vairo yaku iri otungati haya niguo kanitha kuringana na wira uria ndaheirwo ni Ngai wa kumurora nigetha ngehingie uhunjia wa uhoro wa Ngai heni kou nikuo mathani onete wagirire nigetha uhingie uhoro wa uhunjia wa Ngai nayo tathiaga riu cenjia na igwatira kigo giki na kumanagia na riu ni tuhoye Ngai agucenjie haya mariko mathie kuvuga atiriri naguo uhoro ucio no uria watuire hitho-ini kuma agu na agu o njiaro-ini ciothe na riu ni uguũraniirio andu ake amure riu uhoro ti muhithe guti mundu tangimenya riu gutungatira Ngai niki guthie kanitha riu niki ni uguũrĩirio andu aria ake amure o aria Ngai onire ari wega amamenyithie uria uhoro ucio wa hitho uhoro ucio wa hitho uingĩhĩirio riri kuri andu a ndũrĩrĩ naguo ni atiriri ati Kristo ni atũraga thiini wanyu ari we kĩrigĩrĩria gĩa gũkagĩa na riri amen wenda riri uria mwega wenda riri uria wa gũtũra ni Kristo tondu Kristo uhoro waguũrĩirio aria mari enaguo nake mwathani akĩgĩa hamwe nao ritwa ria Ngai rirogocwo na riu tondu we mwathani akwĩguũrĩirie ri tondu riu we ni umenyete mundu wa Ngai ri ndwĩgwatire haleluya no horo uyu umenyagĩrĩre tondu niguo heanaga riri mundu no akorwo na mbia nyingĩ no tonga mũingĩ na agĩe riri na no akorwo na thĩna mũingĩ na agĩe na Ngai na agĩe na riri tondu riri ni harĩ riri uria uheanagwo ni Kristo kĩoya thĩna mbere kĩoya atirĩrĩ ucio ri niwe tuhunjagia uhoro wake tugitaraga mundu o wothe na tukirutaga mundu o wothe twina ugi wothe nigetha
rugamia mundu o wothe haleluya eno ranyita handu mundu wa Ngai tacake tucokere ucio ri niwe tuhunjagia uhoro wake tugitaraga mundu o wothe tutire mundu turatiga mundu oro wothe ni anyite mundu o wothe ni amenye mundu oro wothe ni ataukwo ona tukirutaga mundu o wothe ginya tukaruta mundu o wothe haria hothe uhingurire Njata TV utheri wa ruriri twina uge o wothe wa roho mutheru twina uge o wothe wa roho nigetha tukwarugamia mundu o wothe agereire kona thiini wa Kristo ihoya ritu ihoya riakwa ni tukarugamia mundu o wothe agereire ni undu wa Kristo ona niere ni wira ucio ndutaga gionagwo ni wira ucio ndutaga gionana giona ndakejoke nera ucio ndutaga gionogagira gegiaga kuringana na hinya uria adutithagia wira naguo ari thiini wakwa ritwa ria Ngai rirogocwo Paulo arigatiriri ucio niguo wira uria aheirwo na niguo utungata uria anengeretwo autungate ritwa ria Ngai rirogocwo maandiko ni maingi ndumiriri ni nyingi uhoro ni muingi wothe uraturuta uhoro wa kumenya na gwitigira Ngai hatikiri undu ungi ni kurikiriria na maandiko na ma ni gukuhe uthi uthome Johana 15 muhari wa 14 ira atia riu mwarikia gwika uguo ninywe arata kwa Johana umuthi ndathoma maandiko maingi na ni mega ni tondu wa mwathani Johana 15 twarikia gwika uguo ri maandiko maigatiriri Johana 15 muranyi wa 14 ko igatiriri inywe muri arata kwa mweka maundu maria ndimwathaga ndigucoka kumwita ndungata tondu ndungata ndimenyaga uria mumiathi agweka inywe ndimutuite arata nigukorwo inywe ndimumenyithagia maundu mothe maria njiguaga hari awa maundu macio mothe tutimenyaga ni tondu wa kindu kingi tumamenyaga ni tondu wa kumaigua kuri Jesu na ke Jesu atugura arutite kuma kuri awa Ngai aromurathima na mwike wega nditikiriai donye thiini wa ndumiriri ni Jennifer kuma githitha ni jakagwo muno ni kiugo hamwe na team ya Njata ingitikirika no hoe gwitikirika haya Ngai arokurathima na gwike wega kanitha urajira kwa ya Bethieri Ngai akurathime maundu macio mothe tukiri namo Nedan wa Karatu uyu niwe mwini uria nyende Ngai akurathime urajira Henry Boreda ni tugukuhurira ni ngwira producer wakwa Tash akimenye uhoro ucio morning pastor tell me please fast iria wathoma Ngai ni akurathime na gwike wega fast ya twarikiria nayo niyo ya Johana ninywe arata kwa mweko ria ndimwathite Bishop Bwana Yesu asifiwe thank and God bless you for sharing the word of God with us continue to bless us Ngai akurathime na gwike wega na urajira urathithikiria wi kuria US Ngai arokurathima na Ngai tu arogwika wega kigo kia Ngai ni kirathie na njira nene muno ni wega kwenda Ngai Grace mwena wa Kabare ni wega kwenda Ngai maundu-ini mothe na gutia nginya muthenya ucio morning kigo kia wiki eno ni kiega piu kigo kiu ni kiaruta andu aingi muno na ni giekira andu aingi hinya Bishop ni Jude kuma Ebu ni gwamukine niko mukagira owega kuma Njata TV na dirikana na mahoya die aruga ni kwenda gutia muthenya wa thabatu muno makiria na ke Ngai tu aroguteithia na arokuhotithia Bishop Paul Ngai akurathime ifuku ria tuku mwathani arogocwo ifuku ria tuku kai ria tonyiria andu aingi atia riari thiini wa Ndari 15 mwathani arogocwo be blessed with a great week Ngai ndimahoera wiki njega Ngai arokurathima Jenny watetu mwathani arogocwo Bishop ni ndiracokia ngatho ni Ngai kuhe umuthi ni Ngai kuhe umuthi horo ucio wa mundu ucio woinaga tukuri ni ugenetie muno ai kai horo atukumwe mutigetie kuna tuku oko no amukenirie ri tukumukimenyerere morning Bishop surely you are my mentor umesoma kitabu
mama Emily kuma Girigiri Ngai arokurathima nyina Emily na nigukwira twathoma ibuku ria kurikiriria Johana ni maingi ndahutia umuthi na mothe nigumarikiria tukirikia nigumwira Morning Bishop Thegi Ngai aramurathima horo waku tukwaga agimanjira matima igwa mandiko macio no ni wega ni tondu wa Ngai Bishop Ngai akwende muno kiugo kiria uratuhunjiria ni giati ni yakite mwako murumu thiini wa ngoro yakwa. God bless you so much. Njitagwo Naomi niko Olokarau wathoma Isaia rego kumutariria mafuku maria ndathoma tondu andu othe ni maenda mafuku maria ndathoma. Bishop Ngai akwende muno kiugo kiria uratuhunjirie kia mwako murumu thiini wa ngoro yakwa ri. God bless you na Ngai arogwikega. Mama George Ogataro Ngai mchungaji ohora watuku Ngai ni akumurathima na Ngai ni akumwika. Bishop tuombe kwa sababu kuna wengi wamefungwa minyororo na mambo mingi inayotuzuia kwenda kanisa na sikupenda kwetu. Edward wa Maseras Edward Ngai akurathime na gwike wega. Kiugo kia umuthi ni kiega muno ni Kasim Boua kutoka wikafete urajira wikafete umeinua roho yangu sana wa Jose Kirere Kirere Ngai amurathime ni kwarahuka na Njata TV utheri wa ruri na mujikagira hinya muno makiria riu ningi andu wa Kirere urajira itago wa Jose na ngeithaniria ku Kirere no mere andu the marahukage na Njata TV utheri wa ruri. Kio kia umuthi ni kiega muno thank you ni tondu wa Ngai we mwega Bishop. Mungu akubariki sana kwa kufundisha vile tunafaa kutii na kuheshimu siku ya saba muthenya wa Thabatũ na guthiaga nyumba-ini ya Ngai. Ngai aromurathima na Ngai tu aromwika wega ni tondu wa ndumiriri nyingi ndarora mathaa makwa maranyonia ni kweherera ndirehera njire andu magie na weekend njega na ya thayu. Ani wana rumoro Ngai arokurathima ni uratwira atia ani araigatiriri. Praise God Bishop, this week has taught me that no maturuta maudu maige magutia muthenya wa Thabatũ na kiugo giaku ni kia muthenya uyu wa umuthi ni ati tuku no atigana natuo tuku oro tuothe ani wana rumoro tuku tuothe ni tugithengerwo riu haiya fujo uraiga atia Bishop twigithima primary twina mwalimu Kamau mwalimu wa Ngari wajehia murugi witu na head teacher bwana Kimani kuma Gatiaini. Ngai ni mwega. Ngeithaniria Githima primary school mwalimu Fujo wimitambo-ini na wira nginya ari mothe ndamageithia Githima primary na tukimenyerere muthenya wa Thabatũ na ukingeithaniria itura riu riothe muhunjia geithika Ngai witu na hinya na ndahotekaga na Daniel aikio irima-ini ria muruthire ne ndiamurire ona bururi Ngai no enaguo ni uguka kesha. Ngai akurathime irongo wa TBS ndiramenya kwina kesha ikuria mwisho wa kuria TBS na reke ngwire irongo ni tugayanite na Bishop wa Rukemi dadi wakwa we ni ugukorwo mwena ucio na ni gukorwo mwena wa kesha kuria Keno. Ngai aromurathima. Mesia nenehe muhunjia kiugo kia mbere kiuma ni gukutariria na ni gucokera mandiko maria mothe twathoma. Morning Bishop no akabui ndimitambo-ini ni ndendithiria andu othe weekend njega na ya thayu na mamenyerere muthenya wa Thabatũ. Kiugo kia umuthi ni kiega muno ni Vincent no nakinjira wiku wi mwega Bishop. Mungu akubariki sana na kura Ngai murathime ni andu ingi muno nginya mahoeire na mahoya manyu marokinya mbere ya Ngai ati heago ugurio mweru o muthenya ni Ngai nake Ngai ni ahingagia maundu maria tuhoyaga. Ni kumanyiri amukira ngatho
amukira ngatho nyingi ndimurathime wiki ino muno na inyi mugiukire riu tutie nyumba ya Ngai na tumenye ati hekaru ya mbere ranjiriria ngoro citu tugicoka guthie kuria kanitha-ini ya tuthiaga kurutu Ngai akanjia gucera gatagati-ini gaitu reke mwathani ambiriria gucera thiini waku acera thiini waku ri acoke athie acere gatagati-ini gaitu Ngaitu aromurathima Ngaitu aromwika wega murogia na weekend njega na ya thayu mihango iria mugukorwo mwinayo kuma itura riri nginya riria ringi kana ugithie wira umuthi turenda kuhoya na tuhoya hamwe ni tondu wa bururi witu na ni ati Jehova Ngai witu ena hinya neno hoti no aikarire giti na kuguo gwake kuri iguru ritu mwihoko witu wothe andu Ngai ni kurora na iguru uteithio witu kuria umaga Daudi akiuga ningutira maitho makwa ndore na iguru uteithio wako ungima kuri Jehova Ngai na gutiri hindi thutha wa nduma gutarigia na utheri munene tondu wa hinya wa mahoya Ngai twamurathime na mwike wega tugiarahukira nyumba-ini ya Ngai tugitia muthenya wa thabatu na tondu ni mwaria mandiko maria twathoma tukwambiriire na Mariko igire kana chapter 2 muraini wa 23 kinya 27 Ngai akurathime ukiandika twacoka twathie thiini wa 2 Corinthians kana akorintho wa keri ithathatũ muraini wa 14 hau niho tukuana ithue hekaru ya Ngai twacoka twathie thiini wa ibuku ria Akolosai imwe muhari wa 24 nginya 29 Paulo akiuga riu ni ithue kanitha kana ithue hekaru ya Ngai na twarikiriria na mandiko maiga ati ninyu aratakwa mweka uguo wothe ndimwathite toikara no thingu no themu tutie muthenya wa thabatu twarikiriria na Johana 15 muraini wa 14 niyo aturikiriria na uhoro ucio kiangage ni twarahukite biu ni muthe Jagathi wa kiangage Ngai akurathime muthe Jagathi na gwike wega riu mathaa makwa ni mathira ona ngiendaga na ndumiri ni nyingi ndenda tuhoya Jehova Ngai wa uturaga tene na tene muthamaki mwega muiguathani twagucokeria ngatho ni tondu no akiriria ogutwariria kuritukira roho waku mwathani tuteithia riu kumenyerera muthenya waku wa thabatu tuteithia gwika ta uria wendaga tuteithia gwika ta uria ugukenagia thiini wa ritwa ria mwathani Jesu na tondu waturuta riu Jehova Ngai wa kongona ni turikitie guthama thiini wa umundu ithue thiini witu tugatuika hekaru yaku nigetha uikarage thiini witu twahoya roho waku twahoya hinya waku ikarage ngoro-ini citu mwathani tugicoka guthie thiini wa kanitha kuria uceraga gatagati-ini gaitu koguo igire andu ere kana atatu magomana ni uri koragwo hamwe na ithue ati ni uri ukanoga cera gatagati-ini gaitu mwathani twagucokeria ngatho reke mwathani ciugo iria ciaririo ni Paulo cihinge ati ndaikagia ngundi yake riera-ini mwathani reke ciugo citikoririo riera-ini reke itonye ngoro-ini cia andu reke iteithere andu aingi mohetwo ni menyororo etiganite na riu Jehova ni ndariria ngoro imwe gutua itua ni ndagutia ni ndakunenehia ni tondu wa ngoro itarathia nyumba-ini yaku mwathani ni tondu wa ngoro irathiaga o ithie no riu irithia gwitigirite tondu ni arikia kumenya wi ngoro-ini yake nigetha gikinya thiini wa kanitha mwathani ukanjia gucera gatagati-ini gaitu ringi ni tuthiaga thiini wa kanitha gukona ni kurituhire tondu Jehova ngoro citu ni ithukanite ringi nduri thiini witu mwathani no muthenya wa umuthi guthie na mbere tondu ni twamenyana ni twataukwo mwathani no horo uyu ni munene Jehova no noguo twaria na njira nguhi mwathani urogarura ngoro nyingi urogarura mioyo mingi igutungatire ikumathie nakio kirathimo kiria kioneka ni tondu wa gutia na kuhingia uge waku Ngai kiroge hamwe na ithu warikirio gutwira atiriri mwathani riu ni ithu arata aku Jehova Ngai mwathani turotuika arata riu ni ithu urikaraga thiini witu na ithu tugaikara thiini waku weka uguo nguma no gocina gitoiro gucokerera nie na mwiroreri wa Njata TV utheri wa ruriri twiga bururi uyu moko-ini maku woi Jehova ni twatira maitho na kuriwe tuharurukirie hinya waku mwathani kwina hinya wa mahoya ni tukuhoete ni tuguthaithite no turakuhoya no turakwariria no turakugweta hamwe tukigwetaga bururi uyu ona tukigwetaga muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta Jehova Ngai tugie mbere na tondu ni njitikitie kwi hinya wa mahoya thiini wa ritwa ria mwathani Jesu tuthamakire no tuonekane na kugia na thayu kaunti ciothe nduriri ciothe mihaka-ini yothe thiini wa ritwa ria mwathani Jesu weka uguo ni turaingira thiini wa weekend mwathani twahoya weekend ya thayu ya kirathimo tugitire tumenyerere maroho maria moka thiini wa bururi manyarire mathukie morage monuhe Jehova Ngai hinga no rugamia mothe mwathi wakwa
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, kĩreke rĩu gũkĩgĩe na thayũ, kĩreke ngoro cikĩgĩe na hinya, ũkawe mũmanĩrĩria arĩ we Roho Mũtheru, nĩgetha gĩkĩrĩrie gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Marĩa moru Jehova Ngai, kũngĩ nĩ ũgurĩtie na iroto, kũngĩ andũ makarota mũthamaki mwega, angĩ makona cioneki, ũru wothe Jehova tũhingĩre tũrũgamĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Na mĩhang'o yothe gũthio na magongona mothe magĩkorwo kuo thĩinĩ wa bũrũri, kũrogĩa na thayũ na kũrogĩa na wega waku, na weka ũguo ngumo na ũgocina gĩtũiro gũcokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, tondũ twacokia ngatho, amen. Ngai twakũrathime na gwĩke wega, weekend njega na ya thayũ, wega wa Ngai kĩrathimo na ũthamaki wa Ngai twane hamwe nawe weekend ya kĩrathimo. Niĩ ngetwa Bishop Paul, tabarĩra nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. Ũngĩenda twaranĩrie nawe kiugo oro gĩothe kĩa Ngai, namba yakwa nĩ 0721 57 88 87 0721 57 88 87. Ngai tu akũrathime na gwĩke wega, na Pastor Sakaria ũrĩa ũranjĩra atĩ wĩna kesha kũrĩa Keno, Ngai akũrathime kesha gĩthiĩ na mbere, na inyuothe mũkuona makesha mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya kesha cia kĩrathimo na wega wa Ngai na ũthamaki wa Ngai ũtwane hamwe na inya. Na niĩ no ngũka kesha ĩyo, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke ituge twĩ hamwe naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen, amen, amen. Wiki njega na ya thayũ.